gatho cia mwanya mwireri wa Castro Media gunyitio geni nigo gumenyithie maria marethio ra theini wa ngenda cio kinyaniria about our top celebrities na mthenya wao mothe kuria theini wa ngenda cio Facebook muini wa nyimbo cia mugithi uria oikaine ta Joyce wa mama ni akorwo akirekereria adumireri iria yagikorwo hi igituma kuria theini wa ngenda cio Facebook kugia na jamu nene muno ona gwata kimako okinene gudirikanie Joyce wa mama ni akoretwo ahikitio ni mundu gwitwo omunyeki uria wikoragwo kuria theini wa Coro FM na magikorwo hi magigitigana na kuma thutha ucio Joyce wa mama ni agikoretwo agikarite atarikire na baby no mthenya wa muthe ni akirekereria kuria theini wa ngenda cio Facebook akiandika ati wedding loading someone who can do a good decor please you are needed ogwo ni Joyce wa mama akiandika ati hihi ni aragitanya gwiko hiki na andika ati mundu hihi ukire designer na agikorwo hi akimwariria tondu ni agifataranite na ihenya o uria gwakihotekeka ogwo ni Joyce wa mama akiuga o ni kuonania ati hihi Joyce wa mama ni akigite na baby ege na hihi ni maragitanya gukorwo magiko hiki either mwaka uyu na kana hihi mwaka uyu uragikorwo ugiuka na ithuwe ni tuwe andu kuria thini wa ngenda cio Facebook andu ni magikenete muno na makamwira a lot of congratulations na magakimwira ati agithie na mbere na hihi akimaiga murainini nigukorwo ni magikorwo hihi makirugamirira uhiki na nyakorohi akiandika atiriri on top of that message ya a wedding loading aiga ate I remember building our future na my ex alafu kingunia kingine kikakuja kikapiga plaster na tiles na kikaingia niliachwa tu kwa site alone wewe uliwachwa wapi akora akiandika ate nyakoririkana na hauga thutha ni makoreto hi magia makiambia ajira ya gukorwo magia kamuci wao na uria akiri mwendwa wake no mundu ngiage kiuma na kuu agiuka agikora kiingi rida adogo yao na magikoro magigitigana na kiuga agitigirwo oro oguo na uria makire nake hi na ikorwa agithie na mbere na muturire na gukiendana na mundu ungi na riu Joyce wa mama gurikanie ni makoretwo makirwo ati kana makionekana na mundu gwitwo Prof Karas uria niwe akire makire thini wa adogo kwa ihinda riri na ndu marakiuga hihi ati hi kwa wakihota gukorwo niwe maragiko hiki nake na gurikanie Joyce wa mama kuhitukira nyimbo ciake ni akoretwo akiruta message ya hinya muno na ni ugite thini wa rwimbo rwake rumwe ati muthenya umwe no akirihiria na ni akituinire o wendo ati ni uriro na ni magikorirwo makiruta rwimbo na Prof Karas makiuga uraigua atia kana waigua atia na magagicokanaria makiuga makauga ati ndiraigua ndigicayuni na gukionania ati wendo gatagati kao hihi ni ugikoretwo ururite na ugakimata muno na hau gathutha Joyce wa mama ni akoretwo akiandika kuri mweri 22 mweri wa kanana akiandika ati people will come and go some will love you some will test you some will leave you and some will bless you be patient everything happens with a reason ogwo nigwo Joyce wa mama hiya ikoreto akirekereria ndumireri cia uhiki wake oroka hora nginya riu agikoro akianira ati ni maragikoro magitanya gwiko uhiki na hi no ya makire edogo nake na ithuothe tukire no ndo ngitiga o gwitanya uhiki wa Joyce wa mama tuikoro hi tugikenanira nake hamwe ni ndu wa gukiona amwendwa na uhoro cio ni ugukiamrikirito ni andu ingi na njira ya gikeno kinene Olethigo kugwa Castro Media tukakiga a lot of congratulations Joyce wa mama theini wa adogo yaku iria hihi ukiri nayo na ikoro do subscribe to theini wa Castro Media thina pere na subscribe todo we are your number one online TV